Asante. Gwigwita uga he mutumia uretwo hana ndecire ni mutumia wora. Otaramenya ka hari kumbe ni mutumia kura introduce na atina jaro te mutumia uretwo ndiwe hari au cio ni mutumia wakwa. Kaundu kau ni ngwibundithia ndege kage thutha uyu. Ni tuthite wega ni njui mathiko macirerwo. At the end of the day MC na muhunjio ro ko preside ni o mabrimagwo. But today ni gwenda mo understand you domwe. Ithwe aingiro na tuikarite haha tutirathomaga kanitha mwe na maitu. Igogona riri ni ria kanitha wa soul winning. But neto invited to nodwa itumi tofauti. We are friends of this family. Or else we have served this family in different ways. We have touched them in different ways. Ngaruiya Junior aige aito niwe tumite tukorwo haha ni undu wa gukorwo mundu twarithitie ritwa Ngaruiya the othe riria rio ikaine muno hinda baba wainaga midnights tondu nie ndikamona kanini ni ndakorire ndi mwanake Ngaruiya senior akeina, and the name has been kept by Ngaruiya Junior. Ona korwo baba wao ni arapaga na ni njui Ngai amuteithia no the attribute no ari rap kaudu, but we are honored for him gutuma kugia na mwanake toyo ukumuteithia na guteithia bururi na nokyo ona munene witu na tongoria makanitha maitu othe mehaha, even our most senior Dr. Gary Kibarabara na tungatiria cia giothe mageithania. Kwina atongoria a bururi aheshimiwa sitting ona aria mari ho mbere na ningi ona aria marenda guka thutha uyu meguku na ndathirukia mitho makwa ni ndiramona, but mwitikire tuigire kanitha-ini turikie kugwa kiugo kia Ngai, then we come back to tribute and homilies. Can we agree? As many as the form as for the similar opinions here as yagine maiganire gutire nes. So jetekeriai jokie gatho kuri media ira ici guku na riri tirira kureragwo ate mwiririri ndekaga ate ndegunaga kwambiriria gucokeria Githima TV gatho na memerekia ao Agimose and the rest of the team ni John Murigia na kahinda akugeithania hinda Sir James gucoka haha na Karangu. Thank you muno kururia na aria ange othe me haha media ciothe iria irapeperusha uhoro uyu online. I can see all over the world people are watching this. Thank you for those who have given mitambo yao. Karago gatho itigeigana but thank you. Kumaki Abereria Inoro, thank you very much. Githima, thank you very much. A priesthood fellowship church. Ngaruiya ni mushirika wa priesthood. No nyende murugame tu. Tutikoge na hinda ria koina thaici tondu mahinda mau ni manini na ndikwenda kunogia kibishop. Ndauga andu a priesthood rugamai ni mwitu ticokagira maita meri na mutikende ndakare. Ekagwo kogwo kindly ogwo thank you. Thank you. Ngaruiya you can see your people are all over. Dibora sa tumia ramena itambaya ikuhirire cia tumia yange cia rangi wa matu kiu ni kiama gia kanitha kuria Ngaruiya akoragwo kia Debora mwathani murathime mugikara thi. Andu Subukia ni ndiramona othe wa Subunari angi ni turamutambura muno timu ya Subukia ona tugatambura muiritu mwe wanyu witagwo Ndama wa mobile uria wandikite andu makirima 60 aguku Thubukia. We acknowledge you and thank you very much. Kajim and the rest, we acknowledge you. Muthiru Gutopetans, we acknowledge your presence. Tuhuraga biashara mwenake tufundithanagia gutwarithia ngari, and we are good competitors because we are friends. We never fight for that. We are good in that. We are rutanaga na petans na nie toppers. Tukorwo twi neighbors everywhere, and we are great friends kuma tutunini. Sorry, twana tonini. Ko hitania. Roremene roterethaga. Remo jitekerie ndagika-ini ino jitekere tuikire mwana wa kanitha o uria njugire twina munene awa senior muthuri wa tene wonete maingi ndauga amwe itu ha ni ruciaro rwa gatatu especially ni na twarike kuna KK ni rwa kana PP ni rwa kana na ngi ni rwa gatano kuma he muthuri uyu ni muthuri kubatara mundu aikara kamucerera agakuhe hints na dynamics cio hujia tondu kuhujia to microphone kutugata is not all about microphone gutugata ni kurito. It's not about kunyita microphone na kwaria. Athuria mena uge muingi
na no matutware tukakura twi wira-ini uyu na twina gitio na adu still matuholdete matuendiete togo tumuhete gitio. He's a retired archbishop by the way, but we still hold him dearly na tugetikia ni umwe wa thuri turahoya Ngai maikaikare tugirage kirira kwao tondu ni monete maingi na gucokanira kanitha wa Pentecostal na kuiga evangelism line thini wa Africa. It has not been easy for them. Mwangiza kayo Reverend ni ndakuona, Pastor Kiongo ni ndiramuona, please mugiruga mogwo tu, Pastor Mwangirurimi ogwo tu ni mwitikire tu dafaci Pastor tutigiga itikomanaga bugi wa Saimo kuma USA, thank you very much. Wa Kamere kuma UK ni ndiramuona inyuothe andu acio ana mabũrũri macio but jitekeria ijete Reverend Jogona atothomere readings. Am I right? Jogona? Pastor Ndongo, Reverend Ndongo athomera readings thini wa mutheru ibuku ria mutheruruka na arikio guo Reverend or Archbishop Botera no gukeguka nigetha atunyitiro gina Bishop Gariki Barabara after those readings nigetha tuthie thini wa kuigua kiugo kia Ngai. Thank you very much. Bwana asifiwe sana. Archbishop Kibarabara ndenda guthoma ibuku-ini ria Luka 16 kwa njia kamuhari ga 19 na nituguthoma. Riu ri ni kwari mundu wari gitonga wegwikaga nguo ndune na gatani muthemba mwega muno, nake atuire ariaga irio njega mithenya yothe. Na riri mundu wahoyaga thendi wetagwo Lazaro ni aigagwo kihingo-ini kia mucii wake na ari na ironda nyingi na ni ariagira kuria ruiteki ruria ruimaga metha-ini ya gitonga kiu, na ningi ngui ni ciokaga kuri we igaconaga ironda ciake, na gugikinya atiri ati ucio muhoi thendi ni akuire agikuo ni araika akigwo githuri-ini kia Ibrahimu gitonga nakio gigikua gigithikwo nakio giku kwa ngoma gikiguaga ruo runene gigitira maitho gikiona Ibrahimu ari kuraya ona Lazaro ari githuri-ini giake akianirira kiuga atiri Ibrahimu awa njiguira tha na utume Lazaro atobokie muthia wa kiara giake mai-ini oke aheie rurimi ni gukorwo ni nduragwo muno ndi rurimbi-ini ruru rwa mwaki. Nowe Ibrahimu akiuga atiri muru wakwa taririkana ati ihinda riria watuire muoyo kuria thi ni wonaga indo ciaku njega nake Lazaro akona iria njuru, no riu guku ri ucio ni anyamaruragwo nawe ugaturwo muno. Ningi hamwe na uguo ri ni kuri mukuru muriku muno wikiritwo gatagati-ini gaitu nawe nigetha aria mangienda kuma guku mathie kuri we matingihota, ona mundu ndakanahote kuringa oime kuu oke guku turi. Nakio gitonga gikiuga atiri hakiri uguo awa ndaguthaitha utume kuri andu ningucokera hanini. Nakio gitonga gikiuga atiri hakiri uguo awa ndaguthaitha utume kuri andu a nyumba ya awa nigukorwo ndi Ibrahimu awa njiguira tha na utume Lazaro atobokie muthia wa kiara giake mai-ini oke aheie rurimi nigukorwo ni nduragwo muno ndi rurimbi-ini ruru rwa mwaki. Nowe Ibrahimu akiuga atiri muru wakwa taririkana ati ihinda riria watuire muoyo kuria thi ni wonaga indo ciaku njega nake Lazaro akona iria njuru, no riu guku ri ucio ni anyamaruragwo nawe ugaturwo muno. Ningi hamwe na uguo ri ni kuri mukuru muriku muno wikiritwo gatagati-ini gaitu nawe nigetha aria mangienda kuma guku mathie kuri we matingihota, ona mundu ndakanahote kuringa oime kuu oke guku turi. Nakio gitonga gikiuga atiri hakiri uguo awa ndaguthaitha utume kuri andu ningucokera hanini. Nakio gitonga gikiuga atiri hakiri uguo awa ndaguthaitha utume kuri andu a nyumba ya awa katikati yetu
tuna bishops, tuna reverends na pastors, na tunataka kuwashukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Hatuchukui kama jambo la kawaida.